he na turata na kwa jari ya na tusuguri eko la githura no na karaka gasudia ali la sigara todo je ide no he mundu hari kawede kumenya atiriri no ikoragwo kimya kingi kina mshindo ni kina mshindo ndo ne maratagira kiundo kinene takiria mudabadi no batwiragira ati tsunami gidigiria na niguciani akirute gidigiria ru ndo ne maratagira hidede akirute gidigiria giake yes drone live yake na ndo gidata vai no gidata vai ne nya stadium gidata vai ne nya stadium ngima asiori ni oma imwe kwa imwe metereire kuigwa ne kiundu kirigo gike Gamanione kijana kiharu. Yes, nyondo wa maundu mere especially very todo ni akirete ndakoretwo akiaria. Kogwo andu magagiciria kaundu karia karatumite akire ni agutwira niki kere riu ni ngiarokaga kwaria o hindi aranga uritwo kuma gitini gia bata muno gia kamiti no ya budget na ndaigua mabati gukoma makima wabici umuthi wabici ya ndendera koragwo ko ya KICC. Yes. Ni katare wabici thaka. Njega be. Modoraro boya maundu makinge ne gabara dile. Parking na ki. No muhaka ake ona lift koragwo na lift express. Na kidogo kwa na kama ndogo erwo. Na ni wabici da koragwo na wall to wall carpeting. Yes. Mbaga kaginya thigo. Kona ni tarifu go. Nereza. Ide serei taifu go nyubari. Nyubota ngigwa gukubuja. Hindo ngigwa. Iyo no wabici ile arakire ni ndo agwikoro kamete-ini no ne gukiuma no de gukiaga wabici tondu MPs ni makona wabici ndigona mahiro to wabici ya nyobeno ya bunge house na no jaga muhogorima kujigwa makiiro ginya gym no andu ingi maracoka gutwika atiaga ni ma disappointwo ni ndindi tondu he maundu maria marendaga ndindi oige maundu macio ndindi ndanoiga andu maretereire ndindi okioige ndi munyarire ne gukwendera kwendo itu ne guthira ni maretagira maundu macio ndindi ndanaria ndeto icio wega no he maundu ma bata actually ni ndi nikikira to maundu batwike disappointed tondu ni ndathikiririe ndiraiguire ndindi ni kwaria araririe na araria vio no haria atanahuthira ciugo na olirikane tutirithagia ndothi kuici tutirithagia ng'ombe ni ciathirire tuici turithagia watu to muhaka wirwo maundu na ciugo mundu muge ndari mihere yake ndari mihere ohoro yes na nikio wonaga tene ona ageni mekuo ungiuneirwo ritho ni muciari no amenyaga yani ni either ni he andu ratumo iyo no wetagwo riko ukerwa atiriri tonya ku no mata tumegana na ndukamatare na kiara ndio yuke meraga wa ageni makona okurite ritho matamenya ni matarite serithagia kindu ogwo neguo tutuire ungiraria body language undu wa mbere ni ungironire to makandidia kwire ati ndari handu haria tuire ndindi uri urathiururukagio na ngari guku bururi-ini ndindi uri wathiagirwo benchmarking ira roigirwo na tibia benchmarking amitaga nganga pia to pia whatever uri wororagio na muthamana wa ngari ndindi uri wathiaga harambe kundu gutiganite tondu ni athia na harambe we ukirikana githika mba-ini akaruta ciringi kamino ni cigano na minyogonyogo ya mikari na mutongoro wa ngari ndindi ucio ni twamuonaga na ni turonire ndindi wa muthenya wa ira to muhaka wirwo ati ndindi ucio wathia na muthamana uri weragwo ngatureciria niwe no to muhaka wirwo he undu cenjetie ukina murorire maitho no murore uthio nyanonekaga wi mundu wi handu uncomfortable noneka undu ka mbere karakwira mundu ucio ni arakwariria gweterera mundu akwire ni nyariritwo na ciugo korora uguo kana mwaka mundu amenyeke ni gite mutumia wake wega korora mutumia wake ona matua ma kwaria ri ona matua ma kwaria ri ona matua ma kwaria akurorete uguo ri ndui tia uthu ni ucio nundu wa mbere body language ni ratwirire maundu maingi atana twirara ciugo undu wa keri he ciugo imwe araragia na ciugo icio ungicioya ni ukumenya maundu uria mahana kiugo ni kimwe ndiroire ni aroigire ati matiiriga kwaria na president na aratwira mwaka uyu wothe matiarite ririkana uyu ari muruna wa githuri-ini wa president rais hapa ona gwatwikaga no akorwe running mate ati 2027 no aratwire matiaritie ati meriga kwaria August kwa mwaka uyu matiaritie wa kanana
na tacoka thutha mweri wa kanana niguo Gachagua ingatagwo ndetiguo koguo merega kwaria hindi ira Gachagua aingatagwo ndie kama maundu macio ni maroka makaringana matirega kwaria na hindi ira merega kwaria ni wa kanana hindi ira Gachagua aingatagwo na kuma hau president acokire kumwariria koguo president amwaragiria Gachagua keingatwo no kuma hau ndari amwariria niki giki giathire ni miario iriku no yacokire gutwika ati ni maria no kuma hau matiaragia no kone ndeto ya Gachagua tondu ndindi ndeto idacokire guthie bunge yathire kuhitukia Gachagua ingatwo ona hindi ria Kithure Kindiki athia kuyukio ni bunge nigetha acoketithio ta deputy president ndindi ndathire bunge yo na ni aracokire orio kiuria giki aroiga nie ni ndina reservation ona gutwika ndikwaria ndina maundu itekwaria megie maundu na matua matuitwo ni thirikari no ndikomaria kiundu kiu giothe wi mundu utari mihere ohoro ni ukumenya ukumenya maundu haria mari nioiga nie he maundu nyonaga matieketwo wega ndina reservations ciakwa no ndikomaria na no igwa merega kwaria hindi iria maundu maya mamwe hi mangikorwo ni reservation cia rani wamo hindi ya maundu macio mathugundagwo tokone kiundu kiu ucio ndo gambere aratwirire ategutwira undu wa keri ni aroririo ati we kurerirwo ni uroretie mbeca ciothe kiharo audio kana uroretie mbeca ciothe kiharo aroiga maundu ma budget ri ti maundu budget mundu ndaikaraga gwake akandika wabanga no ati ukihagia bebe hau no randika budget no karuta bikare horo igacoke gathie ikahitukio bia ikoima maundu ma budget ni mutaratara wa andu aingi ona kamite no ti yaku ika muno makiria ndari kana maundu uria mbeca ciagairwo ona ungenda kumenya mbeca cia miaka igana ona mihituku cia ni kumenya tondu maya ni maundu me muingi-ini niguo aroigire na aracoka audio kaundu kauraiga na ndikwari horo wa personalities ndikwari horo wa andu gaka karari kaundu simple kandi ndi gutwira atirira te gutwira andu ta Kimani wa Icũng'wa ndingicokanĩria nao tondu nio marari bunge kuga himena Junet ati mbeca ikoretwo ikirorio kiharu ndi araiga tukanjuria horo wa personalities ndikwenda kwaria maundu macio na maundu ma budget ni maundu moikaine eke ngwire gutire kindu kinyihagia mundu ta mundu kwarireire ageciria ati riu ni ugucokerie ugathie ukaiga ni riu haria ndiri gucokaniria na ng'ania kaundu kau tu ndindi atekuga ni kaundu gari ga kunyihia majority leader wake ni kaundu ga kuga ndukanjuri horo wacio to muhaka ngira huthirire ciugo nigetha tumenye uguo no muno makiria anatwira ati ni ona njiguagira mohoro-ini na ngathoma ngatheti-ini yo ndie ndaririo ni mundu uhoro wa kweherio giti-ini ni kuigua ndaiguire no turi hau ni ndenda gukwira uhoro wa bengi ya NCBA tukigire mitambo-ini reke ngwire angikorwo we mumemba wa bata gi siasa-ini thiini wa murengo fulani matua matingituo utekwirwo umenyaga we wa bata nginya kwanyu mucii kungikinya handu wigwe ehe tutingitwa itua riri tuterite ng'ania kwero ni gukareo nginya mburi muiguaga atiri ni mumenyithetie Kamau ni agoka anga kwina kina Kamau we available muthenya ucio ni mumwirite uguo niguo menyaga wi wa bata kuona atiriri ni itua na kwanya ni waratwira na twiritwo ona gutire gitio gia gukwira atiriri hena gitumi ni ka muzi wako ekigito rathaka muthako ini akora te nyumba ni ragitokaria kaibwakire ini ati uthie kwa nyumba theka mwaki no menya ko we ndritari kugu gaka ni kaundu aratwirire maundu mothe matihana uria mahanaga maundu ni mathongomanu no ngirikia ndeto ici ni kuri andu maragituika disappointed to marendaga ndindi earie na nikio nginya ngatheti ndona ikiuga aroneka kari mundu mutukanire we hau gatagati-ini umane atiriri for now to muhaka ndindi arie na hurane na aria reciria neto ciake gucia ndindi nathomete Bible aria heragwo ni ndikagia ngudi oro uguo to ni mauru waigire ati ndikagia ngudi oro uguo ria ndutitwo kurwa bara njega ndutitwo kurwa bara na mundu uria wa bara ti umwe ndungirwa bara
ate tondu ne ndironire Kamau akirwa muruire uyu nie ngurwa otake we ndu Kamau maundu maria bangite watha guthie muruire wa Kamau uhuro bara njuru runagira rukire koguo mundu ni ari muruire wake wa bara no na kuri oguo gwiciria for now ndende ni aratwariirie ategutwira na ciugo no he hindi gukinya akorwo riu ndegwihitha na ati riu tutinde tukihuririo gutureihuriria umenye andu a Kenya aria matahota kuihuririo uguo hitu tureihuriria meguka mongerere maundu ma akini mekuga ni project actually kandu kaka ni kambiriirie koguo ndende ono kiugaga maundu utegutwira na ciugo kahinda karia tuthiite ni kahinda karia uri ndu riu uge wiha gwiciria ona Bible hele boy na gwatiriri ati Moi Ngai ni arugame takani ni ona mwehia ota kuninanerio na mwehia tukawe Moi Ngai ri bari na go ati ni hita ni kinyaga Moi Ngai akerorugame ona moi kundu ni ikarako tumenya kana we nyama-ini kana ukiri kogo kahinda turathie ndioi ni kahinda kariku ndioi kana ni mweri uyu kana ni mwaka uyu kana ni miaka iri we ni ukumenya no ndugutura riu ningi utuhete maundu na ngerekano hari handu uri ndu uthii ukinyi handu urugame na uge anyway tukinyende tu icio